Muthee Kiengei watoria kana Pastor Ben niarikitie kumakia andu aingi thutha wake ku react after Keziah wa Kariuki kuhithuria ati nionete Mwendwa. Na before ngumenyithie uria kurathii na mbere ri, ndakuhoya na gitio witikire gu subscribe, share na ndukariganirwo kuhihinya gakengere. Ni kwiyumiritie agicanjama kinene guku ng'endaini cia ukinyaniria thutha wa Muthee Kiengei watoria kana Pastor Ben gwakana mwaki wa Blue Live Live riria Keziah wa Kariuki ahithuririe ati e in love. Uhoro uyu ni urikitie kumurakaria na njira nene muno nginya haria onire ndangikira ringi. Ona thengia wa Muthee Kiengei watoria kuhikia mutumia wake riria matiganire na Keziah wa Kariuki eri acio he hindi matendaga kuigwo na ritwa ria uria ungi rigitanjwo. Na hau niho Keziah acemanirie na kĩheheji kĩa ngoro yake na magĩka nginya ũhiki mũtheru. Thutha ũcio, erĩ acio nĩ matiganire, ndeto ĩrĩa yamakirie arũmĩrĩri ake na njĩra nene mũno makĩria. Thutha ũyũ, nĩ kwĩrĩkanĩte atĩ Muthee Kiengei watoria na Keziah wa Kariuki nĩ macokanirwo, ndeto ĩrĩa yahithũririo nĩ arũmĩrĩri ao. Na erĩ acio nĩ macokire makĩonekana magĩkũngũĩra birthday party ya kairĩtu kao karĩa gakũrũ me hamwe. Rĩu Kiengei nĩ arĩkĩtie gũtiga andũ Mamakite thutha wake kũria after Keziah wa Kariuki kuga nĩonete Mwendwa. Harĩa aihũirwo nĩ marakara andĩkĩte na kuga atĩ, "Never wish them pain. That's not who you are. If they cost you pain, they must have pain inside them. Wish them healing." Ndũmĩrĩri ĩyo yake nĩ ĩgucĩrĩirie maoni maingĩ mũno kuuma kũrĩ arũmĩrĩri ake, harĩa ta ũyũ andĩkire na kuuga atĩ, "Only God can help us. Most of us wish to see our enemies crying so that they can pay for the tears they made us shed." Ekĩra emoji cia kũmaka. "But may God help us to pray for their healing." Ũngĩ nake auga atĩ, "But sometimes ni poor wakisafa. Without pain, they will never learn." Ũngĩ nake auga atĩ, "Nĩ mahone, ona niĩ nguga o ũguo." Ũyũ nake auga atĩ, "Even Simeon Makonde ajione tu hivyo, sawa Reverend." Nake Karangũ wa Mũraya ahinga ndereti ona kuga atĩ, "Nĩ makĩhone biũ."